haya thini wa muturiro ria tuturaga he kindu gitagwo manyuo koguo muthe ndiraria horo wa manyuo na manyuo nio ikoragwo ekuite the mind of the manufacturer. Did you hear that? Sir James imeanza kujikuna kichwa. Manual bears the mind of the manufacturer. Tondu muthondeki wa kindu matikoragwo na muguri agigithondeka. I don't know how you got that. Wanyita hau. Muthondeki wa thimo, wa radio, wa TV, wa microphone ino nyitete akimithondeka ni tiariho. Arikie kumithondeka miethagira gakotoni gatheru muno gakunjitwo na njira ya githomo na ustaarabu agacoka agakamenyerera na makotoni mangi masoft undu ati kindu kiu kingi gwa TV iri flat screen kana ri thimu ndingiuneka agacoka hau ipakitwo akatach kabuku getagwo manyuo nigetha we tondu ndwari hwa githondeka akumenyithie niki kiu akune and how to use for a better result. You ignore manual, you ignore result. Okay, ignore kuthoma manual urawe mujuaji. Ogothokia radio. Ogothokia thimo. Kano hana ta mutumio mwore wa gwito. Waguriro radio cassette tene riria kwa radio cassette. Akeherwo ni muthuri wa radio cassette ekeinaga nyimbo cia Julia Rusi. Etitharo nederire irie muoyo ikireho keinaga makirara makeigwa cassette rucini muthuri akaya bathi agicoka Nairobi mutumia akathina mbere kuigwa Julia Rusi na nyambere igikinya thaa kenda radio ile kiuga nyabathi tegirima kereinya akiuga gai yazoka itawashiko ore ya thi. Leo je koina reke amekuthaka tinya kudia kamekuthana thutha kainya egethie kiuganya batite kaigikira etigeirwo ngiri ithatũ nĩ mũthuri ũguo cia gũkĩmenyerera ciana akũikaria tondũ mũthuri agacoka mũico nĩ kũrika matukũ mũthuri mokaga mũico kwa mweri oire redio o kwa budi akĩra budi ĩrokire kĩinaga nera ile keina no muthuri wa korere athie ndena ina mathaa mangi meri yegucio gwe yauga yakira budi ni amenya automatically ino ni ngo kimwira haha ne kumiohora faster na kurora theinie na kumwira ya shina transformer na capacitors na resistors na ridiculous esine taito nyingi riu haha besa eria ego kuria ne ngiri igere na magana nena ithatũ cia upkeep ya ciana no menya tumia gatene marage yangaga upkeep ya ciana ya mweri mugima kinengera budi ciothe ngiri igere na mana budi akemureterera gitonya na thiini akihura kona agioka na mahiga meru ebaridi ya ithatũ icio ni cirigita ite hindi yo ona itina nikigita thate oguo akihurwa mahiga akihinya kiuga nyambate tekirima kirihinya akiuga eni ya inaga oguo ya keinaga oguo because this woman ignored the manual. Toto manual ni giamwirite betiri ile irahuthika ashite go DC direct current. Si alternating current toto hinya wa thitimo kwa maita mere DC na AC. AC ni alternating current. Ne mwaki utara vila DC ni direct current. Yangu ya vila replace the battery. Koja ikora ya kutoweka muno manual nyinyi. Replace the battery. But why you no manual? You become useless. You will have unnecessary expenditures. You involve yourself in unnecessary tasks. You didn't read the manual. Manual on a motor in a gari. I don't need a gari. Modurisho done in the manual.
kuna manyo ngigwa heka undu iragamba ngithi garaji makanika akwa ni nguraga kaingĩ nĩ mũnjaruo kokwa mahota gũtunia andũ acio a rũgũrũ ngĩragira mũgĩkũyũ nĩ ũgwĩtĩrwo itũcunji atĩnjũria where is the manual? I took the initiative gũthi kwa mũndũ ũcio nĩgetha nengere manual tondũ gwĩ kĩndũ marabatara kũriba kuma kwĩ manual mũndũ wĩtuaga mũjuaji nĩoĩ akaigino manual athũkagia indo ciake ekoraga bara-inĩ unnecessary ekoraga akĩhũthĩra mahũthĩro matauma na bata rĩrĩa Ngai ateithirie manufacturers gũthondekaga indo no rĩo mateithirie kwandĩkaga kabuku karĩa gakuĩte hakiri cia mũthondeki nĩgetha we wĩ mũciĩ wagathoma ũkahana ta warĩ ho agĩthondeka ho hakiri ciake ciothe no waciona haha nĩho werĩtwo stop haha play gaka rewind gaka ko wayene harũkagio hana onamo magĩcinaga redio tondũ athiri athoga aruta mwaki kwa mwaki wa Kenya wa 250 ekĩra 110 acoka mĩkĩra mwaki-inĩ ĩkaringa ta ithanwa no nĩ ũrimũ wake. Can you read for me? Leta menya liwe na weto tuwe modo Ngai no wakombire na arĩkia gũkũmba agĩthondeka manual athondeka manual nĩyo ĩno ya cooperate your life. Your life is here. Mathĩna marĩa mothe mecaga sometimes you don't refer the manual. No ndĩkĩtie gũkora gũtirĩ ũndũ wa maica ma thĩ ĩno ũtarĩ haha. Biacara ciĩ haha, ũhiki wĩ haha, relationship ciĩ haha, rape ĩ haha, wĩ haha, incest ĩ haha. Gũtirĩ ũndũ wĩkagwo gũkũ thĩ kũhika, gũteo, gũtigwo na ciana, kũhikia maraya wĩ haha. Ngai arĩte hacĩa aume gwake nyũmba ahikie maraya na maciare nake wĩ haha. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ manual-inĩ no angĩkorwo you are not a Bible reader wĩ mũndũ wa gũikara thĩ weterere Jumapili mũtungatĩri agakũhunjĩria ndĩrenda gũkwĩra ũgwĩkora mathĩna-inĩ maingĩ tondũ maũndũ wendaga ndoĩ meho. Ngagwĩra kaũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru kwaga kũmenya. Tũinaga atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a kĩroho gũkena nĩ andũ arĩa tondũ weapon number one tikibaru. The strongest weapon ti bomu. Weapon ile ajuru muno gũkũ nĩ kũheo. Ateleke kũmenya. No kĩra kũmenya kwĩ hinya mũndũ wĩna information, mũndũ wĩna knowledge, mũndũ wĩ maũndũ nĩwe wathanaga. Nĩwe wathanaga ndathire hĩndĩ ĩmwe Nyĩrĩ. Oh my God, ngũmwĩra atĩa ngĩkora kairĩtu igoti-inĩ gaceke ũguo ta mweni ũrĩa wakwa komũka ũndũ tũikarĩte igoti-inĩ kwarĩ na Dr. Karecio nĩ gũthoma ndathomaga ndatwarĩ ũguo ngĩka practicum tũikaire thĩ ũguo we call them practicum ngĩka cinyamũ icio cia psychology tũikaire thĩ ũguo karani wa igoti akĩgũthagũtha tukirogama wangigwa hau gagũthomenya hĩndĩ jaji araingĩra kirogama jeterere jaji ngĩona kairĩtu kaingĩra ũguo tukirogama na Dr. Karecio nĩ mũĩ ũraigaga aigana nginya na njamba ingĩ twarĩ nacio nginya ingĩ inanda na atumia marĩ kũu no kwagũthagũthwo tukirogama ngĩona ũrĩa waingĩra na nĩ athiĩ harĩa na ikarĩra gĩtĩ kĩa mũtuanĩri cira ainamĩrĩra tũkĩinamĩrĩra aikara thĩ tũgĩikara akĩanjia gũthikĩrĩria macira ndararia na mũndũ no kwandĩka ngĩanjĩrĩria kũmenya ti itherũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũmenya gũtuanĩra cira nĩkĩo twarũgama one mũmũ to gũkena nĩ arĩa ndũrabatara kũnora nĩgetha ũthamake ndũrabatara kũraiha nĩgetha ũthamake ũrabatara kũgĩa kũmenya kũmenya only agĩcira mwanake ũmwe waciriragio agĩcirithio ndiũ nĩkĩ maiyĩte kũndũ makanyitwo na ngari na indo cia nduka matuĩte hũrũcĩro handũ gũgĩcirwo mũndũrũme ũcio agĩtetera kwanja arenga mũthenya wa gũtuĩrwo tondũ erirwo nĩ mitigation Kenya mwĩtagwo mitigation nĩho mũndũ arũgamaga kwanja kwĩra igoti nĩ ndĩ wa kana gwitũ
mami akoragwo mundu ucio kiuga nyina no acukari ni oguragira nyina ndawa yari kana kagwaga mutumia ake muceire agana ni guthijwa thijagwo akirigo tini unginjoha mami na ciana ciakwa kinya kau kagwaga othe ni gukua megukua mundu no kwandika arandika ona ndaratira maitho to gukena ni aria maheto kumenya ona matitithanagira na gwitwa ona nderi maripaga ndari maduidu no mundu utari kindu ni oticaga andu mundu utari utoi aye matisho to ni mundu emuti ni no aticiria amenyeke kuo no ko ni you have kumenya you are just relax todo hinya we kumenya ine amen kaire tukagathikireria cira riu ndamutaka ire tu haha no ndina gitio kinene muno na igoti tondo kore ugeta kwa igoti ona ndagikwira ni Mrs. O augaga igoti riri tini no get here igo agithikiriria kira mundu ucio kuringana na miari ria waria haha no ria wera igoti omwanyo koroga murorwa ni gukuraga ndawa igoti ni ria igua ona muno cio akumurorwa gwaga igoti ni ria igua na ni ria nyito horo cio muno no igoti still no riranyita mauira mara marutitwo ni muno wa thitango no ria mwekire ona rekanyita maruo maria mwagereirie mundu ucio mwaire ona ke no iraigua mwana wake na igoti no riraigua indo icio mwaire uria ciathukumitwo na thina no ria mwekire mundu ucio mukira indo icio riu raturanira igoti ria turanira uhoro wa mwenye ukura murwaru na mwana ogwaga na mutumia kwago thijwo na muceire no roho ya igoti ati ungioho acio ni mekuona thina igoti riri riona ri wega rikuohe miaka mugwanja na ibuko ithatu niendo utocio tuike funzo kuri we na aria angi mena mutugo o ta ucio ni ndie mweni athie kwa muthi na ni kwenda kuonania kaundu kanini nake but I don't know where she is ni kana hiya leo wira-ini wakwa tondu mugundo wako kirio munene but I wanted to say something oka brother ndendo rore mundu uyu ogua aigana oka mweni brother uyu ogua igana uyu ohetwo miaka mugwanja ni uyu na atire gucokire ndari wone uyu niwe wauga miaka mugwanja thini na ibuko ithatu mundu akarora andu aoguo anyina ni megukita ukanyurukia maithori na nduri ndungika thiri gore butade ingia hapo na ni uyu wauga na sio kareho next atwire ungi ukena ni aria matipataraga icoka mapataraga kumenya ngai aromuhe kumenya in Jesus name nikaga tomaga mothigario igana uguo oguo koigoro uguo bara kirori kia maguru thate tu gikarugama no kaigwa ikambarikira ndareba kuna karau tumeona na huyo karau kara inywe aige anyu mahinya maria methini wanyu ni mahinya mageri pukata bomu no todo mutio hiri you die poor you die as an ordinary man so you put in your mind things that does not benefit you like now, how can you use your credit? You use your battles, internet battles, arguing nothing, chatting nonsense. Ate isa yaku hana ate mudhuri wako ate mudhuri ni wana mutumia ate isa hana ate Valentine arudi hano ya mwadhani arudi ya mwadhani hana ate nekodi sapia Friday kutoka maji. Although you are doing a laugh, there is a laugh in it. On internet, whatever. But that should not then make you a day. You are a professional jokist. They call it jokist. That's a joker name where to get good, biggest. So a joker to get joker. Joke. From morning, you waste your time in Mauto Matari Keguni. We could even at your age, or haro. See, he took it a Makayaku. So to you to return it to Nitanato Karanaoka.
Koto kona mutumia ucio atanauma na hindi ona wa Jimmy tutini tutineja ati nituo twarugamia seneta tumuhare tukatubukora cio mutumia ucio akana wa bishop kana wa pope ne kuona umuthi kama ni wa pope riu uyu ndimukora hake harone tuiritu tondu ko jetire nyina Alvin ndeto cituri kanima ni mwikora tumia mahana uguo aharagwo nginya ni ara mararuire ira ihe tondu tariamenya na thina ni kuigima manyu. Can you read it for me please? Ahibirania 10:7 Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ niĩ ũyũ ndĩgũka thĩinĩ wa ibuku o rĩo rĩa gĩkũnjo rĩa gĩkũnjo ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Eburu nĩ ũranjigua kwa saburu thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gĩkũnjo ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Come on, nĩho wandĩkĩtwo. Gwĩkaga o ũrĩa we wendaga akorwo wĩna Bible mĩoya igũrũ ya thimũ-inĩ kana mabuku-inĩ, can you lift up your Bible and say akorwo ndũrĩ na yaku orotayo ũrĩa mũrigainie na uge ndoigire atĩrĩ ĩni ũyũ ndĩgũka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Kũhona gwakwa nĩho kũrĩ, gũtoria gwakwa nĩho kũrĩ, success yakwa ĩ haha, victory yakwa ĩ haha, na kĩrĩa gĩothe kĩandĩke gĩgĩakwa nĩ gĩakwa na no kinya ndĩkĩnyite. In Jesus name say amen. Ũngĩũka gwakwa mũciĩ ngorwo nyandĩkĩte rũthingo-inĩ mũndũ wothe ũkaingĩra kwa Bishop JJ arĩheagwo ngiri akĩinũka na mĩtu ĩrĩ ya ngano na slippers. Ũke ũingĩre kuo ũikare kuo na nduone hau handĩkĩtwo ume ũtahathomete no ũneo ũngĩhona nĩkũhoya kana nĩ gwĩtia. Nĩwĩkĩra gĩtũmĩte kanitha ũingĩhie mahoya na maithori nginya mĩnyũrũra ĩno. Okora mundu na menyũrũra ena tiga tũgũcora 11 okora mundu acorete 1,000 na 1,111 nĩkĩ tondũ matiũĩ ũrĩa kwandĩkĩtwo ũhoro wao. They don't know what's written about them. Kĩngũria rĩngĩ niĩ nĩ ndandĩka gwakwa mũthĩ na kĩratathi kĩnene mũndũ wothe ũkaingĩra kwa Bishop JJ akiuma riumaga na 1,000 mĩtu ĩrĩ ya ngano na slippers ũingĩre kuo rĩ wage kuona rĩ nĩũkũheo ũngĩona nĩkũhoya ũngĩhoya kana nĩ gwĩtia. Inyuĩ ona ndũrabatara kwaria mũno kwanja nĩ kũngunya ũguo ũnjĩre mzee ona ũkarora na gũkũ ngakũria nĩkĩ ũkanjĩra ĩka ũrĩa kwandĩke ũhoro waku nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ rĩu wĩra waku nĩ kuonagia Ngai mũhari ũcio. We mũrwaru nĩ wandĩkĩtwo nĩ ũkahonio nĩ mĩtũnda ĩrĩa hũrirwo. Wĩra waku no kuohota mũhari ũcio wothe umagaraga no kwĩra Ngai nĩ ndoimagara tondũ nĩ handĩkĩtwo kĩrathimo kĩa arĩa maumagaraga atĩ nĩ makarathimwo makiumagara na marathimwo magĩcoka no akorwo ndũĩ-rĩ don't ignore the manual. Soma manual. Na nĩgetha waragĩrie nginya iru rĩa rehe ngoma kĩroko ũkarĩra iru nĩ kwandĩke na nĩkĩo Saitani amũhotaga tondũ oĩ Bible yo yakorire Mwathani akĩmwĩra excuse me koja arĩ na matharaũ he Mwathani kũringana na woni wakwa Bible ndĩandĩkĩtwo no nyonaga Saitani tetaga Mwathani we mwanake wewe kijana kuja toka imatharau biũ ndamũtambũraga toka ekoja no Roho Mũtheru amũtwarĩte werũ-inĩ akagerio kĩmwĩra atĩrĩrĩ uka kuja kijana toica igũrũ ngakuonie kũhaica marĩma ngakuonie mountain climbing na kĩrĩma-inĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ tawĩrore kũrĩa thĩ ngũkũhe nuthu na ndienda maũndũ maingĩ ona ndienda ũiname wothe atĩ njohero kĩongo tu kũu Taguo gachari. Ikumuhuthia. Aya kimratele. By the way,
Githe ndiraiguire ũhũtĩte thikũ pote ndĩrwaru monaki maya mahiga ndũthondekere mwe mũgate twĩkire enjoy akona mwathani ndaracenjia aga quote scripture maita merenda ra quote akona mũndũ no ahotirwo na maandĩko akwa kamũkora tũthiĩ kanitha rĩu twende kanisani akĩra mwathani tũthiĩ kanisani moka kanitha kamwĩra aca tũtiraingĩra thĩiniĩ tũrahaica igũrũ ta imagine makũhaicia mũndũ gũkũ igũrũ tũthiĩ gathũrũ mũndũ igũrũ kaheka matharaũ na nĩ thaa inyanya-inĩ rĩrĩa kanitha ũrenda kumwo akamwĩra ndũrĩ mũhonokia waya me thĩiniĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ maandĩko aya megũkũ thĩiniĩ-rĩ tĩtio mũhonokia wao rĩitũ igũrũ rĩao tondũ mahoyaga ũrĩa ũrĩ igo rĩu gwĩka ũguo-rĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ nĩ agatũma araika ake makwanĩrĩrie ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihi nĩwe arakuotiko arakuoti Isaya cigana mwathani nĩ gĩkĩro gĩako kĩirige Psalms na 91 Psalms 91 nĩ wakuotaga mwathani nĩ gĩkĩro gĩako kĩirige yarahaga cianina mwathani nĩ gĩkĩro gĩako kĩirige araika ake marĩ nja kĩnda yaya mwena ũmwe andũ makarikĩka ngiri ng'ima mwena ũngĩ 10 ona ingĩkarũmwo nĩ tũng'aurũ na bra nĩ akatũma araika ake nĩgetha manjoe kĩnda yaya ndikanagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga nĩho arakuoti ngoma nĩyo Psalms thaburia mĩũĩ iyo ona no amiuga memory pastor wa Sunday school kĩmũra rũga harĩa warũga araika nĩ megũtũmwo makwanĩrĩrie ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga no muoroto warĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ kanitha yaraumwo acoke haice harĩa agwe hau thĩ akue nĩgetha acirika mamwagararage ngoma hau akĩmeraga ndia ũyũ Sevia ũcobonokia wanyu hau ngoma ndagũconoragĩra kũrĩa ũtoĩ ĩyo agũtaimaga kwanyu na harĩa ũĩ na harĩa wĩ ngumo na wĩ gĩtĩo nĩho agũconoragĩra na nĩkĩo nĩ mairĩtu marĩa matarĩ hakiri matwaraga ciana wĩra-inĩ kũrĩa mũthuri arutaga wĩra kana kũrĩa boyfriend arutaga wĩra ũingĩrĩte na thuti ciaku tondũ wĩ manager ũkĩingĩra mũrango-inĩ ũgakora kĩirĩtu hau kĩrũngiĩ na kĩana ũũ na wĩ manager wa Coca-Cola kana wa Safaricom agakĩirĩtu kĩreka mwana ũũ na atumia me matharaũ nguo iria njega na theru cia goro mwana ndekeragwo mũthenya ũcio akorwo akĩrĩtwo thiru biũ na ndathambagio wakorwo nginya maitho guoko indo iroima na gũkũ nĩ mũrekereria maria na gĩthũri aranunga ta nyua mũng'arĩ nĩgetha rĩu andũ arĩa mekuona mwana wa manager agũconorithie ĩria ĩyo mũndũ aconoragwo handũ hangĩ aconoragĩrwo harĩa oĩkaine. Did you hear me? O harĩa fame nĩkĩo Saitani arera mwathani atĩrĩrĩ wĩgũithie gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ nĩgetha aya metha-inĩ makiuma makorwo kwĩrĩire ha na nĩ kwandĩke nĩ ũkanĩrĩrio nĩ araika nake mwathani tondũ nĩoĩ na nĩwe waugĩte atĩrĩ ndaugire atĩrĩ ĩni ũyũ ndĩgũka tondũ nĩ ibuku rĩrĩ ũhoro wakwa nĩho ũrĩ akĩra Saitani atĩrĩrĩ maandĩko o mau ũrauga nĩ maugĩte ndũkanagerie mwathani Ngai waku kama haujui kitu you'll mess up. If you don't lead, you'll mess. On a relationship-inĩ ona kĩhiko-inĩ kĩndũ kĩa mbere mwacamania na mũndũ soma manual mwendana na mũndũ ũmũthĩ menya ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga faciti ateirwo ti mehiĩhĩtie ndarĩ ũndũ mũnene ekĩte ndatharĩtie aciona ndarĩ na mwana wa nja ya kĩhiko ĩhĩ no ndoĩ ngoro ya mũthamaki ndoĩ mũrũme matukũ mau mothe matũrĩte nake ndoĩ mũrũme hakuhĩ anjua huyu ni nani na ndamenya mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki na kũrĩ andũ matuĩkaga nene by virtue ya ũrĩa menake nĩ mũnene mũthenya ũrĩa twahĩtithirie President Uhuru Kenyatta njagĩkĩyo ĩyo mũtumia akĩrutĩka facility mama taifa by virtue no tuwe twathurĩte ithuĩ hatumjui kũreherwo twareheirwo nĩ mũnene na kĩu gĩkĩa mũnene nĩkĩo to ona ũyũ mũmwĩtaga facility gũkũ senator tondũ nĩ mũtumia bishop agĩaga na gĩtĩo kĩu automatically na atumia mwĩ mũnyaka Ngai ati ũmũthĩ thaa icio gwĩingĩneneha nĩ aneneha ũmũthĩ thaa icio gwĩngĩtuka president onake haha ngĩgĩrwo na convoy mũtigũagĩrai noto mũtumia ũcio ndoire ithenya rĩa gũthoma manual ya mũrũme nĩ ũndũ wa gũtũũra na mũrũme na ndarĩ na manual mũthenya ũmwe mũthamaki agĩte na iruga na tondũ arĩ mũhiki mũthaka nĩ mũtumia mũthaka akiuga ũmũthĩ ndenda ndĩtĩĩa nake rĩrĩa anyuire ndibei akĩrĩo akiuga it's my time to show the guest distinguished guest ndĩmonie mũtumia wakwa nake mũtumia mũthenya ũcio auma na miradi ya divorce auma BOD 0 auma first lady marathon
Beyond Zero campaign marathon yumare dakaine na nyuki chaka place na nehende munene araugetwo ahorero thima kiuga debuse na miradi ya wa mama muthamaki akirakara agetiga ndive iria nyuaga na akarekio magethie makimuthiururukeria makimwera kumanio na mbothi twahetũkia watho wa Perisia na wa Media uria utaugũkagwo ati mutumia wothe athikagĩre mũrũme na Vashiti nĩ ateo muthenya ũcio hau kanyamũ karĩa kagucakio karehwo nĩgetha president arute speech gakĩrehwo gakĩrũgama hau na andũ a media akĩ-announce we are at the state of the nation. State of the nation. Aigani muri rusaga ginya gwe gukene. Kuma gwa gukenwo no warusira ateini. Tikana wanyita. Ora rusira? Ha? Kama kama kiako ndate kuhingurira andu ndaci. Manyitanete ugo video kujerete juke. Na hejore na mahingurira ndaci. Orenda mahingurira na ke ndaci. Enda kaine. Na hedi biodi. Akiriganirwa kurikana na manyo. Muthuri we newe namba. Atere yo sherehe nga ngomakie. Watika gutuika mutumia munene. Ginya bodyguard. Icio inoka. Mirorobe uwa ya magari. Yagatia. Who is the ruler? Nekia mwanyu hana ndo akohonoka kuolimu mwabamagira boss. Boss yakurete na wewe ni gutiga wera we. Akoga in Jesus name. It cannot happen by force by fire. I came here by faith. Na ni mwana wera orero oguo. Oko inoka by fire oguo by force by fire. Oko inoka by fire. Okay, kagaguo. Sineke. Now, please, okay, diha wandeke marua. Okay, write a letter. Explain the reason as to why we should continue with you here. Tekene maundu marakora twanamo. We mundu mukegu. Ginya kuruta kawera ndo watho mamanyu ya mwene kuo. Do yetaga teneta tedaga. Do ikambuni ko dikitania rules na weko. Kogo no wekora ginya hare twa mokorwo. Kwero ni munene diwandike marua ma gutariria. Kira kigigirio futo. Handu haguthi kuga kira kigigirio futo ni utariria. Negwagira, nego seje korende na mahitia, nego ka team work, nego team na andu aria angi, nende consultaga, ndahoya he ihinda ringi. We ugathi hare ukandika scripture. According to Isaiah chapter 4 verse 19, you'll never be the tail, you'll be the head. Nebuchadnezzar 5 verse 10. Nebuchadnezzar 13 verse 34. Unapotaka kitu gutari. Nebuchadnezzar ikomi. The Bible says, you shall prosper, you shall not decrease. Rahab 19 verse 34. The Bible says, go to the Bible, it shall employ you. Kama urusete wera okaino okiwa ko ina goma mudo cio nende worshiper todo mudo other tuka the worshiper aheterio ona kwaja kimhikia timu yothe mauma anakio niyo na tagma ko ni ko edo ko we ni ko renda guoha baze ku timu to ko guo jira tigire wera cio ni ko edo ni agiete muno agia It's okay, no problem. We have some few cases of the sort, but sometimes you blow it out of the promotion. You can make it out of proportion. Those you connect Tariku get Titago. Oka Mako, Raziko Karema. So Madame Maria Puera will grow me the intercede. I don't my reception. We grew up with the Harketi Motor Serafini. Zabaregai, never one penny. Nakori Kaida, Nakori Baina Papa. I just I got my Yuya who met in Mother Bio Jury, I give Maramo Jury, I give my water Cordwara. I hate the way I could be. That's a cockle mogo, Yokoya, Kokemi, Kokki, my little. You're
wakora atumia na reception ojereria kiongo kia mbere kwa kinya 6 hari ana atigaru magatha masaruni mwene akamenya ukafuto ugacoka haha tukata ngai kwenda uko Nemo ni mtu tangaga ni mtu hakaga giko ukienda kazini. And I think Mweni or Senator, you remind me to teach people about hard working. I have a message called hard working. But now I'm talking about manual. Ona mukigasa mania na mutu ogwo. Abadame manual. Tarunie, for example, ndiye Mwene. Ninatosha mania na this lady here, Senator. Na tukihana tatoji ya kwendana na muno muno ona gugikarania. Kindu kia mbere ambire kunjejia ni mwihubire. Tondu worimu ndari naguo. Ni ndekiraga suspender. Na suspender ya mubuto na thutha uguo. Ona we ni wekiraga we. Uko na wo yetu kubibuto. Urugi handu nitasikia kuru. Muthenya wakwa mbere nginditi ndamukorira ho wira-ini hana uguo ndendire nginya tuonwo nake andu akiuga ngai akira muri utote wa kanini mwambie siko tukini kuhonoka riu no tungatiri igå naira tucohiti na tuspenda ukanata mundu wina kahu fanya na hindi yo ndi mahindi momu ukarigwo suspenda so the very first thing oka akejikariathe akejira kindly nyamu ici tigana cio mecibi-inĩ yakwa agĩkorwo mwenda ũhaga watumia no ndiamenyaga akĩnjĩra ũyũ nĩ wa ladies eheria warĩ wa white agĩthoma manual okay tocoka tũthiĩ nake matatũ-inĩ nĩ ndarĩ thĩna wa kwanĩrĩra thimũ-inĩ ndanagĩrĩra ndereba akehũgũra halo aterere tondũ hakiri ciakwa cianjĩraga mũndũ ũrĩa tondũ ekũnene nyanĩrĩre nĩgetha igui rĩu ũyũ twĩ matatũ-inĩ anyitaga guoko akahihinya ũguo ngakira na njĩraga waigua ndakũhihinya ũkamenya borimu nĩ yathiĩ igũ ũguo twaranage na ũrĩa ndĩrahihinya ĩgacoka thĩ ndarekarekio ũkamenya wĩ sawa na the best thing kĩrĩa arĩ nakĩo kĩega nĩ arĩ na mũrutwo wĩna teachable spirit. Amwe itũ tũtingĩcĩmbĩka, amwe itũ tũtingĩthondekeka, nĩ kũmenya, nĩ kũme tũtingĩcĩmbĩka tondũ we know too much, we know. Wathikorwo haha tiga no hau nĩguo hakwa hana anyway. Let me teach you about the manual. There's a person who messed up. Before I get to that, hepo intitreda yore. You got ready. Then what psychology we can do Johari's windows. Johari's windows. Kuria we onaga, utonagwo ni andu, kuria andu makuonaga we utangiona. Na maria oi maku tutoe, na maria toi maku toi. So ukikona mundu wa wedi mwega tiga mundu muru agekwenda kugu correct. Listen and think. Number 2, seek to know. Maundu kuria andu makoragwo me position ine no ni tondu wako aga kumenya makarusi. Hende mwe thigari ire na thigari ire ciguku cingiriririe. Mutikague uru, askari please. Mufungwa mwe afungwa hende mwe menjera. President wako agitukania aroka wa bururi ucio na aroka kumarekereria othe mainuke. Thigari ikiurania tondu thigari ni we wega muno. Cihana arimu.
nä iteithäkaga nä abungwa o ta å rä a arimå tene mateithäkaga nä arutwo to ithuä twathoma kä rathi tå rä arutwo 57 na mwarimå nä anagä rä ra atä rå cio nä tå gathoma å horo wa itumbä o må ndå agoka na rä mwe ciana 57 mau nä matumbä 57 no tå gathoma na rä u mau mangä makambatio kwa mwarimå agathome namo nä twaragwo må ndå agoka na mboco ithano tå thome å horo wa dicotyledon na monocotyledon ciana 60 kä rathi mwena mboco 10 o må ndå kä u nä gä theri kä a wiki no må gå thoma na mboco 2 tu icio ingä ciä paper noguo thigari o nacio cigunä kaga nä abungwa cionanirie atä rä rä thigari nä a marä gethaga nä a marä rä maga mä gå nda ä no nä a marä hå raga mboco nä a marä anä kaga nä a marä tambå rå cia ndaråa nä a marä tå gå taga andå aya marekererio thä magä cira thigari cia njera makiuga gå tirä å ndå å ngä tå ngä ka tondå tå tingä giria president amohore augä te nä ekå mohora nake må ndå å mwe må gä må no må thigari må gä akä rå gama akiuga nä kå rä na å ndå tå ngä ka president arerute speech yake na marekererie kä rä a kä na bata nä gå tå ma andå aya mage kå igua rauga maga kå igua rauga megå tigwo marä ngombo makä å rania tå gwä ka atä nä getha matikaigue mere makenerere må thamaki nä magå rä rwo ciägamba na twä yamba na marebe na mero president ndagå kenererwo tondå mangä gå kenera president no auge moragwo rä u makä bangire wega makä rwo president oka rä rä a må kona rå gama mugä rä ria må kä hå raga marebe muge raici wetwe må hå re indo må ndå anegenie kä rä a nakä o rä u må thamaki okire akiuga harambe makä hå ra indo akiuga munaci gå tirä waiguire wata må meaciriwa nä kugä rä ria ona gå tirä kä ndå mamenyire president arä kia oä mathiä nyå mba kuoya tå kuä twao maume othe må ndå acokirwo harä arä maga å rä a å ngä harä a tå gå taga å rä a å ngä harä njaga irima tondå matiaiguire amwanyu muohorirwo tene no ndå aiguire nä må hahä no ndå aiguire nä mä hang'o ya na ngä nä stubborn na ngä nä guo kwanyu må hana na ngä ndiå ä ona ngiuga nä kä angä nä marä ministry ya gå thiä na gå coka busybody to and fro camania na kä å guo athiä te å guo na rå iro ndä kå ndå athiä akinya å guo ningä camania nake kä hunguro ambatä te å te he må ndå arenda kuona KU na ndarä akinya KU nä etwo nä å kä kamaki nä abise body å gatuka na ndarä kä ndå aingä ria mohuko no andå ekuonaga na thä no nä å rä ahonoki traveling for nothing ngari yaku ndagä rwo kå nyua maguta tå hå fromena wä kä re ngiri ä mwe må thenya na ndä kä ndå yarehe why should you do that tikaba wikare nyåmba ke gwaku kå rakå rä a ndå kå rä andå haha ndangä tinda gwake gå tuke aigua tararä yo egå coka thimå-inä gwä tana haro ha akä gå camiro kå ndaroneka akabura weko akä nä kå nene weko nginya rä ona kä gå ta kä ngä kä handå getha mathimo manä rä rie angä korwo nä kå ruta ngari yaku nyå mba nä getha å thiä ä yo rauga na ndå rä kä ndå kå gain as you drive back home you better stay at home na maundu maya reke ngwire these are the economic understandings there is even something we call zeroing down kana sizing down in America oikorwo narutaga wira home ĩno kana thibitarĩ ĩno wacokanĩria mbeca ciaku nĩ ũronaga 3,000 wiki koguo mweri kana hihi mweri wĩna 5,000 no ũhote kana 20 mweri nĩ ũraikara nyũmba ya 1,000 ĩna mortgage ya kũrĩha 10,000 na 1,000 icio ingĩ igĩrĩ mũkarĩa icio ingĩ ikarĩha bills na ũgacebu 2,000 ũngĩbutwo wĩra kũu ũrute wĩra kwa 5,000 kĩndũ kĩa mbere nĩ kuma nyũmba ĩyo ũraikaraga ũikũrũke nyũmba ya 5,000 no andũ a Ngai matiĩtĩkagĩra ku understand rĩrĩa ikũrũke thĩ acoke thĩ ambate rĩngĩ ana wita kwene by faith no rogera ndiro dio gona koina nyimbo cia kumuruma tio gutoro cabagia kwa maginyo gakua ugerete hama moci ugu totora jabagia no igo deri maliko maugaga ihorithagia mahiga nigetha mukari uria mukoro ume ikomereria ruo nigetha riniuo etuikanya na kiringi ihorithagia mahiga nigetha mathagu maria makoro mehere nigetha mamere mangi ukiende ko mucara wa 50 goko Kenya na korwo ikaraga nyumba ya 25 ucokio buto wana kawira gako commentaini ka 20 coka kayore oikara nyumba ya 3 na gotire mundu urakuria kira goko na mabiriani necessary na maisha mako kuraga ukienda commenting the status quo
uikare okuo ndo status ya kuo ikorokazi na nikomi kwa kemurani Yesu bishop I fit everywhere ye gari se kore sia dirira hede mo kemera kemwe no mundo dagire ndo kunaka to kama wa boda boda deba boda to kumugara no kama da hora kama oka na niyo ima wabo manyua yakwa eu kitapara hakora kofia na jacket ya hora ke kofia odorari munene todo akora tuika kana kore kapaking kanini da mora ka kirie deini niga do homa tukone nda haisa kama ke porini na kinyanyua mwekuru breeze ona eri utida kimenya dokire na kipi mieri 3 gasukira hare madhara ini kai koroko kuna dokimenya ne duthi na ningikire ta gari sietagwo till poem dena ngikofi yogu na kokatira dirare ha didire na kumenyekana goda kuri ha ore mwe na gaina mwogu dikana nyone ni gakinya hare atogoro dirare hiyo sadi amudirare hiyo kedigo kinyake kopa gogo mudu akaneri kaniro nito ditikite koya garutabia kana kira ikato go jikare to arute akaja mutukatirisha kurigyo ya mutukatirisha nani kukora mutu haha mama nira umirera kwere orari no tudu ku mama manyuo you are maintaining mutireke demo hujiri kira goda ko hujiri omuntu ogeruta kwaka guthoma kamanyuo ona mukawa ni ugatiga irio you are favorite ndo wa ujuaji oigirite ogetia irio iria we oi ugicoka kumoko na mundu urari akindu ngendire kuria kauga ukiuma ngai kamaru anginya ici kaba igire ile sio no ciuma manyo-ini honor that you didn't. Can we go to the book of Numbers 20 mundu mwetu Sir James, this will be a series of teaching. Nego mufundija a series ijaihu no mundu tukapa kuona mundu mwetu aferire in life ekwaga guthoma manyo dari mugwaja atukuthoma na ruwa dari mugwaja muhari wa inya. Are you there? Ura wakinya ho mbere gathomaga ngetha tugathira mbere dari mugwaja muhari wa inya. Muhari wa inya. Yes. Nake Jehova akiariria Musa akimwira atiri oya indo icio marutite nigetha itweke cia kurutaga wira wa hema ya gutunganirwo ucoke ucinengere Alawi umagayanie o ta uria wira wao utarie. Musa agikioya ngari icio na ndegwa nyitani na munyite to negoria ciuria no guguthukira rimwe ngorie kiuria. Musa akioya ngari icio na ndegwa agikatia agicinengera Alawi na munyite kiugo kiu yothe general magicinengera Alawi neguo jemo magicinengera Alawi neguo prophetess Monica ikenewa Alawi ngari icio ikenewa Alawi munyitete hau na karari na riko tuna microphone yake tondu riria niko diamond haka to tukirathi onagera Sir James ati darinya pasta darinya tukirathi leo tukirathi okithoma darira tu nikuigwa Alawini ya darira tu muhari wa 17 notanyana na ruwa Sir James kindly darira tu 17 so 17 aina nao ariũ a Lawi nĩo aya o ta ũrĩa marĩtwa mao matariĩ nĩ Gerishoni na Kohathu ona Merari nĩguo na icio ciana yawa Alawi nĩ mĩhĩrĩga igana ĩtatũ wa mbere Gerishoni na Kohathu ona Merari na nyitaco nĩ ngũria kĩũria nĩ andũ atatũ a Gerishoni a Merari na Kohathi acio nĩo Alawi ũngĩkaigua kiugo Mũlawi ukamenya nĩ mbarĩ cigana a Kohathi a Gerishoni na Merari okay koguo rĩ nĩ maneo ngari cia ita ngari cia gũkua mĩrigo hiria nĩ kazi kwako Musa agikioya ngari icio ona ndegwa agicinengera Alawi atene Alawi atarere unyita hau koguo anengera o Gerishoni Merari
aya reke tuigue thina mbere ngari igĩrĩ ona ng'ombe inyarĩ ngari igĩrĩ na ng'ombe inyarĩ akĩnengera ariũ a Gerishoni akenengera ariũ a Gerishoni o ta ũrĩa wĩra wao watariĩ o ta ũrĩa wĩra wao watariĩ nacio ngari inya nacio ngari inya ona ndegwa inya na ndegwa inya akĩnengera ariũ a Merari akenengera ariũ a Merari o ta ũrĩa mawĩra ta mao ũrĩa mawĩra mao matariĩ marĩa marutaga Ewe soke inya mawĩra marĩa marutaga nake chapter 4 James wali dina bara diniani o ta ũrĩa mawĩra mao matariĩ nĩ mawĩra mao matariĩ marĩa marutaga makĩroragwo nĩ Ithamaru wa Harũni mũthĩnjĩri Ngai no rĩrĩ nĩtai haha rĩu no rĩrĩ ariũ a Kohathu ndaigana kũmahe kĩndũ ona kĩmwe ndamaheire kĩndũ ona kĩmwe ngari-inĩ iria nĩkĩ nĩ ũndũ wĩra wao warĩ wa handũ harĩa haamũre tondũ wĩra wao warĩ wa handũ harĩa hamũre na indo ciaho ciarĩ o cia gũkuagwo na ciande ciao na indo cia hao citiabataraga ngari ciakuagwo na ciande ciao rĩu hiki no Bible yaku hanini ũthikĩrĩrie ciakuagwo Kohathu ndarĩ ngari Jemo tathoma verse 1 yapo Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ tarai ariũ a Kohathu thĩinĩ wa ciana cia Lawi mũmenye ũrĩa maigana mũkamanyitie mĩaka 30 Jemo mũmatare o ta ũrĩa mbarĩ ciao ona nyũmba cia maithe mao itariĩ o arĩa makinyĩtie mĩaka 30 ona magakĩria hau o nginya arĩa makinyĩtie mĩaka 50 nao nĩo megũtuĩka atungati hema-inĩ ya gũtũnganwo thiĩ na mbere na rĩrĩ acio megũtuĩka atungati thiĩ na mbere hau he kĩndũ ndĩrenda tũnyite na rĩrĩ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũgũtuĩka wa ariũ acio a Kohathu hema-inĩ ĩyo ya gĩtũnganwo ũkoniĩ indo iria nyamũre mũno hĩndĩ ĩrĩa hema ĩgwakũrwo andũ mathiĩrĩ Harũni arĩtonyaga hema-inĩ thĩinĩ marĩ na ariũ ake marute gĩtama gĩa kũhakania kĩrĩa kĩrĩ mbere ya gĩikaro kĩu because of the time nĩ mũkũnjĩtĩkĩria quote scripture ndĩmĩ quote over inyuĩ mwathi mũthome chapter 4 ĩyo ũrathoma Jemu yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩtatũ Kohathi Gerishoni na Merari mbarĩ ya Isiraeli Akohathi nĩo magĩrĩire kũhutia indo cia haha gĩtĩ gĩkĩ maĩ maya mũrona makĩrehwo tũtambaya tũtũ indo cia gĩathĩ ti mũndũ wothe wagĩrĩire kũhutia indo icio nyamũ iria wonaga tũgĩsprinka maĩ kĩnũgĩ kĩrĩa twakagia mwaki kĩna mũhu nginya gũita mũhu ũcio ti mũndũ wothe wagĩrĩire gũita indo ici ngita ici na ndũ ti andũ othe a kũhutia no indo iria ihũthĩkaga haha mũthĩnjĩri Ngai akĩruta igongona nginya ebodi nguo icio rĩ na maandĩko marĩa makuagwo rĩ makuagwo nĩ mũhĩrĩga wĩtagwo wa Akohathu na ithandũkũ rĩa Ngai rĩa maathani rĩkuagwo nĩ Akohathi tondũ indo icio cia maguta gĩathĩ kĩrĩa kĩrĩagwo na nginya indo icio cinagĩra Ngai igongona na mĩbiriti iria cigwatagia mĩcumaa na mĩcumaa ĩyo nĩ indo theru citiagĩrĩire kũhutio nĩ mũndũ ũngĩ kana gũkuo na ngari ũguo nĩguo Ngai era Musa amũra nao a Gerishoni rĩ wĩra wao nĩ gũkua cuma ici theri ici na indo iria cinaga acio nĩguo wĩra wa Gerishoni makoya cuma icio makanyita mabaa mau magakua rĩrĩa mũrathiĩ nao a Merari itambaya ici ciothe cia hekarũ itambaya theri iria na hama na ndigi cia hama na mĩkanda acio nĩkĩo waigua maheo ngari okay noguo nĩguo Ngai era Musa na Harũni na manyua nĩ yandĩkwo hingo ciothe hema ĩgĩkuo ĩrĩkuagwo guo noguo nĩguo gũgũtũra no mũthenya ũmwe Afilisti magĩthiĩ mbara kũrũa na Mũisiraeli na ariũ a Eli Hofini na Finehazi marĩ ho thikĩrĩria ũyũ mũthenya mũrĩa nĩkũmũbundithia mbara ĩkĩhũranwo Aisiraeli makĩũragwo 3,000 mũthenya ũmwe jeshi tiga inyuĩ mũramaka nĩ 100 3,000 makĩũragwo nĩ Afilisti makua mathira andũ a Isiraeli makĩrana atĩrĩrĩ
nĩ ũndũ tũtarokĩte na ithandũkũ nĩ tũgĩra ithandũkũ tũthiĩ narĩo makĩgĩra ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro moka narĩo mbara-inĩ maandĩko maugaga mũthenya ũcio makĩũragwo ngiri 30 jeshi ngiri 30 na ithandũkũ rĩgĩkuo rĩgĩthiĩ kwa Filisti rĩathiĩ kwa Filisti rĩikara handũ hetagwo Ekroni mĩeri 7 Ngai akĩrekereria mahũha akĩhũra Mũfilisti na mahũha magĩtana mũcemanio makĩona nĩ kĩsi kĩratũrĩa othe ciana na andũ agima maiyũirwo nĩ tumor na boils makiuga nĩ tũcokie nyamũ rĩrĩ rĩene Ngai ĩno nĩyo mũigua yathondekire njĩra iria itune Ngai ĩno nĩyo yaninire Mũmisiri na tũmacokerie makĩoya ng'ombe igĩrĩ makĩigĩrĩra ithandũkũ igũrũ rĩgĩcokia Isiraeli no rĩakinya Isiraeli rĩ harĩa rĩaumĩrĩire gũtonya mũhaka wa Isiraeli rĩ Daudi akĩigua ithandũkũ nĩ rĩakinya rĩu nĩ ngwenda mũndũ athomere Samũeli wa 2:6 na hau tũthikĩrĩrie tondũ twĩ kĩrathi hau nĩho kĩhunjio gĩakwa kĩrĩ. If you ignore the manual, what follows? And then faster. Whoever gets there first. 6 what? Which verse? 2 Samuel chapter 6. Start there verse 1. Okay. Ningĩ Daudi agĩcokeria njamba ciothe iria thure cia Isiraeli hamwe agĩcokereria njamba ciothe cia Isiraeli hamwe nacio ciarĩ 30,000 agĩgĩũkĩra agĩthiĩ na andũ acio othe marĩ hamwe nake makiuma Bale Juda makambatia ithandũkũ rĩa Ngai marĩrute kuo o rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩake naguo nĩ kuga rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita we ũrĩa ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka Merikabu narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngari njerũ makĩrĩruta nyũmba-inĩ ya Abinadabu nĩ ũndũ nyite kiugo kĩu Daudi nĩoka na andũ no manyuo ĩroiga atĩa ĩkuo na ciande. Are you in class? Yeah. Maandĩko marauga ithandũkũ rĩngĩ atĩa ĩkuo na ciande na Kohathi maimwo kĩ nĩ Musa nema nĩgetha indo icio cia ithandũkũ makuaga nakĩ no Daudi oka nakĩ na ngari njerũ cokera rĩngĩ narĩo ithandũkũ njokere verse 3. Yes. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngari njerũ ta njĩka ũguo korwo nĩ ũranyona ithandũkũ rĩa Ngai akĩrĩigĩrĩra ngari-inĩ to nĩ njerũ akĩriganĩrwo manyuo ĩrauga rĩtikaigĩrĩrwo ngari ta thikĩrĩria haha you will always mess when you ignore the manual. Na mũthamaki nowe Musa nĩathĩkĩire Ngai na akĩgaya indo akĩgaya ngari igĩrĩ na ng'ombe igĩrĩ akĩnea Gerishoni ng'ombe 4 na ngari igĩrĩ akĩnea Merori no akinya harĩa Kohathi akĩmera inyuĩ ithandũkũ rĩa Ngai na indo icio theru itikuagwo na ngari nĩ ciande ona ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa Jorodani athuri maringaga rũĩ nĩgetha ithandũkũ rĩtonyio rũĩ rwa Jorodani rũrũgame nĩ andũ matobokire na magũrũ rĩ ciande o Daudi nĩoka na maũndũ make kaũiguo ũrĩa hekũhanĩka agĩka atĩa nao Uza na Ahio ariũ a Abinadabu nĩo matuĩkĩte atwari a ngari ĩyo njerũ ngari ĩno njerũ ĩgwetheirwo matereba ma mũthuri wetagwo Abinadabu anake erĩ Uza na mwanake mũrũanyina gwĩtwo Ahio makeneo ngari njerũ makua ithandũkũ nake Daudi magĩkĩmĩruta kũu mũciĩ kwa Abinadabu kĩrĩma-inĩ kĩu makĩruta ithandũkũ mũciĩ kwa Abinadabu tondũ kũrĩa atigĩtwo hĩndĩ ya Filisti ĩna ithandũkũ rĩu rĩa Ngai igũrũ rĩayo ngari ĩna ithandũkũ igũrũ nake Daudi ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli na andũ a nyũmba ya Isiraeli othe makĩrorokana makĩyumĩria nĩgetha maine magĩkĩinĩra mbere ya Jehova makĩhũraga inanda cia mĩthemba mahũra inanda mbere ya ngari no matiramenya ũguo wothe mareka nĩ wana kũrĩ andũ gũkũ thaa ici no marinda ũrahiũria no tũramenya we nja ya manyuo ona we smart piũ ona icoka no we nja ya manyuo na kĩrĩa ũrũmĩrĩire nginya hau ũrainĩra ũthiĩte ũinĩte ũguo ũthiĩte gũkua either kĩ mwĩrĩ kĩ roho kana ona kĩ mũndũ hoya kiugo ndĩraugire
ndukanende gutuka desperate to desperation igatuma urie mai madutura no thogone muto wa digiri ng'aragu ya thiini wikira gitumaga uigwe ndagitari muthomu ni ahuthira atumia uru thibitari-ini yake ni ng'aragu ya thiini ikihuta wikira gitumaga muthigari anyite mufungu wa mutumia no handu harare thero akarara kwa muthigari ni ng'aragu ya nako wikira gitumaga mundurume muthaka wina ngari ya milioni 4 ahe mutumia lift amuroria yakarura ni nago wikira gitumaga mwarimu wa cukuru ya iretu aheanage example ageretie guoko haha atene biology arathomithia no guoko kuri nyondo iguru oya murutwo ni kuhutana ku ni kira gitumaga oigwe nginya mutungateri ate kairetu ga Sunday school kana ka junior youth kena ihu ni ngoro ya nako ni hindi ya mundu aigi noma de mataga weo you'll get yourself in real mess. Nekira gitumaga tayari muthuri na kahikania na gukahikwo o kinegenaga o gikasaga matigo thi hanene akarigithatha acio madakwira oderire ngai matigakena agaciara nyina na wendi okuona magaciara ithe wa mwena uria ungi ni ndaturirie iruo oguo kira ngai orana haria twakinyanetia na warui akaruithia ki oh to wene yo tararomerera ma kogwo kase sisi yakuna taruhuho no taruhu demo shega arome matikasaga makasaga na base koja ina ereke gwire gomeo ogo kasi ore memero mutumio cio rakasi ti tondu ari waku agithine ciana igiri ni aguthii warigwo nĩ ma o gĩkacaga akũhĩtũka karoicambu ngari-inĩ ũkaigua pipi ayĩko ngarigwo ngai karĩ nyina mbũi karĩ na we ũgĩkacaga na mbe gũtirĩ kũnene egũthii gũtirĩ kũnene egũthiũrũrũka ũguo athiũrũrũke ũguo acoke o haha ugekora athiũrũrũka ũguo athiũrũrũka ũguo ahĩtũka rũicambu no ũthake na maica ũtuĩkaga gũthondekagĩra andũ indo cikagĩra mako ndokaci ũgakiraga haha ũguo ũkaruta wĩra ũguo ũkarithiũrũka gũkũ ũguo ũkona kĩmwana kĩhũrĩku ũguo gĩtarĩ kanyamu ũkoya ukagithondeka mwaka wega gikoyo ni Tabitha wewe waku ni kuundia watu unaundia mamanzi jemo wakora ogwo ti muraya wewe waku no kuya mundu ugathondeka ugathambia ukahura mundu mai agira ukaigua hiki ukamuna aingirite ena ndu makinyete haho Charo mwathani arogocwo Bwana asifiwe wadugu wazee mlioko hapa Bwana asifiwe ne nyambo rogo nega tati mumirerie to mwana thondekera andu ugathondeka mundu we akagĩa riri na mukionana ndari uri ari ugathondeka bio akoherera nginya akoherera we akoha kando nginya ria ayo gatiraji wacoka ukirite hau